Kwiranira gya kuguithia ngarama ya muturire ni kimwe gya ciĩranĩro iria ahuthirire kuha muingi hindi ya kambeni na makiria ma thikũ igana rimwe utongoria-ini. President William Ruto ni atamburukitie haria ukinyaniria wa kwiranĩro gĩkĩ ũkinyĩte. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro, mũtongoria wa bururi ni aratarĩirie mũbango wa kuguithia thogora wa irio na oho guthondeka njĩra cia gutigĩrĩra arĩmi mena magetha ma kũigana, akiuga ĩno noyo njĩra ya kuguithia ngarama ya muturire. Mambo ya gharama ya maisha kupanda, dawa yake ni kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Hiyo ndio dawa kamilifu ya kuondoa tatizo ya gharama ya maisha. Naona gũtuĩka Ruto ni akoretwo akĩranĩra gũtigĩrĩra thirikari ni yagũrĩra arĩmi irio mbere ya kũgũra irio kuma nja wa bũrũri. Arĩmi amwe mariona ciũria cia ũkinyanĩria wa kĩranĩro gĩkĩ, amwe magĩtarĩria kĩgirĩko kumana na kweherio gwa kĩgĩna gĩa gũtiria a Kenya kumana na thogora wa igũrũ wa indo itiganĩte. Ũndũ ũrĩa wa marĩ ati tũrĩa ringia no igwa nginya twehererio cukuru kaigwa tũrarĩha cukuru mbeca nyingĩ keria maguta ma ngari tukagũra goro no nĩ twetereire na kinyie nĩ gweterera biũ tuone nĩ mũbango ũrĩkũ arĩ naguo baadaye. Tũrigua kuna andũ marĩmĩte irio na imakũmbĩ na thirikari nĩ ndagu kũmagũrĩra kaĩ matangĩgũrĩra cio ici gũkũ at least tũkũrie bũrũri. Na rĩu kaunti ya Nyandarua andũ aingĩ makoragwo makirira no ũrĩmi no nĩ kũrĩ na thĩna kuona atĩ ũrĩa marathima producete irio nyingĩ cirorera mboga cirorera kĩrĩa mĩgũnda-inĩ karati cigatemengerwo ng'ombe no ciairwo ng'ombe ona iria rĩtirĩragĩa bei njega. Hamwe noguo Ruto no ateteire itua rĩa thirikari rĩa kurehe irio cia GMO bũrũri-inĩ, akiuga ndangĩkinyanĩria itua rĩngĩiga mũingĩ hatĩka-inĩ. Amwe a Kenya makĩonekana kũhĩmbĩria ikinya o rĩothe thirikari ĩratacũkia ĩkĩrongoreria kũguithia ngarama ya muturire. Mbembe ya handagwo ni yaguka tio tuhandaga muthenya wa umuthi ni yathire gĩcenjio nigetha ĩgĩe production ya iguru. Mbembe icio cietagwo thirikari ya GMO vendera ndwara mari ni twari tuvetu nini tuli twakuna kitu tiri kuo kogo tutige propaganda. Umesikia mtu amemea pembe huko South Africa kwa sababu alikula GMO, ama amemea miguu, ama wamama amemea ndevu. Nasikia watu wengine wanasema sijui nani atamea nini. You know, hii ni porojo na propaganda ya watu ambao hawataki tuwe na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha. Mũtongoria wa bũrũri ndanetigithia kũhutĩrĩria ciĩgiĩ mũgũnda wa Ngala na Kulalu, akiuga kwĩna mũbango wa kũgetha ngunia milioni 10 cia mbembe mũgũnda-inĩ ũyũ. Ruto akiuga ũyũ nĩ mũgũnda ũrakirie kwĩgwatĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Nimekuta juzi actually mbali na kusabotage isiendelee walikuwa wameigawanya ile galana vipande eka 3 eka 2 eka 3 ifanywe sasa sio mahali ya kuzalisha chakula tena, mahali ya kwenda kufanya settlement ya wananchi, mahali ambapo hakuna mvua, mahali jangwani. You know, hata mimi nashangaa, you know, hii nchi kama watu wengine wanafikiria vipi. Mimi nataka niwahakikishie wa Kenya ile galana ndani ya miezi 2 3 nitaanza kujenga damu.